Riria kwagia ngahĩha ta ici, andũ aingĩ moragira kuria mekuhonokeria mĩoyo yao mategũkua kĩ kana kĩ. Ũũ nĩguo famĩlĩ nyingĩ mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia ciĩkĩte kũrũmĩrĩra matharĩkĩra ma ekinaĩ methaĩte na mĩcinga arĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8, 3 ao marĩ maabitha a borithi, andũ angĩ nao magatigwo makĩhonia nguraro cia rithathi na indo ciao ikanangwo. Taũni-inĩ ya Ormoran, gĩkundi kĩa andũ kĩhetwo wĩikaro makanitha-inĩ ta kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Mark, kanitha-inĩ wa Deliverance, cukuru-inĩ wa Polytechnic wa Ormoran na wangĩ makaheo wĩikaro nĩ andũ a wendi mwega. Ethari aya maraikara kũrĩa mahetwo wĩikaro no gwathererũka makaumagara gwetha ũrĩa mangĩhonokia indo ciao ona kana gwetha gĩa kũrĩa. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Mark Ormoran tũracemania na gĩkundi kĩa atumia aingĩ ao marĩ andũ akũrũ matangĩhota kwĩhang'ia magĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũmĩte mathame mĩciĩ yao. Tũramera tondũ rĩu tũtihota gũthiĩ kũndũ haro nĩ gĩtũkorire rĩ, tũgũgĩthiĩ nakũ na rĩu ona nginya mwĩrĩ ndũrahota gũthiĩ nĩ tũkungire na matirona ũrĩa tũrathiĩ, no tũtunya indo citũ nĩ marakuire ciothe. Akorwo nĩ ng'ombe nĩ marakuire, mbũri nĩ marakuire, rĩu gũtirĩ kĩndũ tũtigĩirio. Nancy Muthoni aikaraga arĩ woike itũũra-inĩ rĩa Kahuho wodi-inĩ ya Sosian, no arahonokirio nĩ maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune agĩtarĩria atĩ we ndaramenyaga kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Ndĩrakorirwo handũ ngĩtua mahuti, ngĩtema tũmĩtĩ tũgĩetha tũkũ, na rĩu rĩ maranjĩrire oka nĩwe tũrenda, niĩ ndĩraregarega. Rĩu rĩrĩa ndĩraregaregire rĩ, tondũ niĩ ndiraugaga andũ othe, ngari ĩyo ndĩrarĩ na mũndũ ũngĩ no mũthuri ũmwe. Rĩrĩa ndĩraregaregire rĩ marokire harĩ niĩ, maroka maranyita erĩ na maranjikia ngari. Gũtirĩ kĩndũ akũrũ aya marahotire gũthara kuma mĩciĩ yao na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ atĩ matingĩhota gwĩkinyia kwao mũciĩ ona arĩ itĩna inini kuma haha kanitha-inĩ. Ndingĩkinya tondũ rĩrĩ ndiramenya harĩa mehithĩte, kana me mabebe-inĩ kana mehe. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ marĩ kwa mwanake wakwa, mũtumia mwanake wakwa ahũragĩrwo thimũ akĩrwo mehithĩte kuma hinga-inĩ. Oire mĩrigo hĩndĩ ĩyo na agĩũka na atigire nyũmba atahingĩte tondũ makĩrĩ hau kĩanda cui. Niĩ ũrĩa ndĩnaguo rĩ, mũnene nĩ gũikara hũtĩte tondũ mũciĩ ndirahũtĩte ũguo. Ĩhĩ, mũciĩ ndirahũtaga ũguo na kũnyota. Rĩu ihoya rĩao nĩ ngũi cikinyio mũthia na andũ a wendi mwega mamakwetha na kũmahe ũteithio ũrĩa marabatara nĩguo matindĩke matukũ. Wĩra nĩ marutĩte tondũ ta ira hĩndĩ kũrahĩire na gũkũ mĩrĩguĩti marathire othe, nginya thirikari nginya atongoria arĩa marĩ gũkũ, na kwanja tuge Sarah nĩ arutĩte wĩra, nĩ Ngai amũrathime. Ndĩrahoya Ngai anine haro ĩno, o mũndũ acoke kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka mbũtũ cia borithi nĩ irahũra mũngũrũrio matũũra-inĩ ma wodi cia Ormoran na Sosian, raia arĩa maroneka barabara-inĩ nĩ arĩa marĩ njĩra magĩthama kuma kwao nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo. Rĩu ndĩ njĩra ngĩthama nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra njangiri iria iroka gũtũhũra, ona angĩ nĩ makĩũragĩtwo na mĩgũnda itũ ĩkarĩithio ng'ombe. Rĩu twerekeire kũhũta ng'aragu nene mũno nĩ ũndũ wa kũrĩithĩrio mĩgũnda. Na tumehama kwa sababu wakati ya 97 na 98 mzee wangu aliwawa huko. Sasa wakati tena wameanza hiyo vita tukasikia uoga mingi. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.